manathini waku mundu ngira atiriri kuria makomboki primary kigumo turetio ciringi 850 for tuition na ngiri 300 na ngiri 200 cia arimu ukarigwo murarihira arimu sure okay nigo kira arimu aria makiragwo body gakiandika BOM kandika kana body but mutigiri sigi ukorwo cia kuhinyiriria arutani cia kuhinyiriria aciari yes riu ni habati gukorwo hena riri tari guko Nairobi and this is very good news by the way kuri aikaria Nairobi tondu ne tura expect idio ta county government ya Nairobi ni turandikire arimu 498 teachers na nituko to post in fact they were posted yesterday washukuru ne gukorwo ikiona arimu atatu riu ndukona there is a partnership turaruta wira nayo nigetha riri arimu aya ituri mahote guthomithia ginya class 1 koguo nigetha gukava ya maretio besha ngoro ni kuingiria mwana wanu ni uretio besha cia arimu a board ri mashukuru ma Nairobi ri ngwihoka mati gukoma magitio besha cia arimu a board tondu arimu aya aituri ni magukoro makihota gukava grade 1 njuge mwarimu uthomithitio ECD athomithitio guthomithia mwana from ECD up to lower primary school koguo ni turona there is a partnership we are working on mashukuru ma Nairobi nigetha arimu aya aitu mahote gukoro magikava ginya grade 1 nigetha kuhuthira no kugire turageria tu kuhuthiria muciari murigo kamwira teacher service commission yandike arimu akuigana no ageithio ni riri he mundu anjira atiriri tariu ati nioi riri nioi muciari wina ciana 5 cie nyumba akoragwo kuria huruma aretirio mwana ngiri 9 ono ikorwo wina mbeca cigana ginya andu aria andike ta ithuiri wirwo o ciana wina ciana 5 na o mwana aretio ngiri 9 cikuma ku thaici na nginya andu tiarihe mwisho wa mweri no na githomo turero ni gia tuhu are we serious riu ni wega muno ni kuona show teno nigetha uma uigirirwo haha nigetha ndimwe ni njuragia tiriri koro hi kwe mubunge wikarite handu agituthikire ta mubunge wacio ni wa huruma huruma ri MP wa mundu ucio ri ungimwira ni wira uriku murutire ungimwira umurutire wira uriku tiga guka kumuhe ngiri 3 cia basari tigana nacio ndio muhuthirie murigo wa mbeca ciringi ngiri 9 atige kuriha biringi ngiri 9 muciari uyu ndangigoka gwaku office gutinda hau akihianirio wa etereire muhe basari ya ciringi ngiri 3 muciari uyu ndangiroka gwaku ungiruta wira waku muta mubunge nigetha uhuthirie aciari aya othe murigo gutire mundu ngirokaga kwaku gugitie ciringi ngiri 3 cia basari kunge maratirio jumper ya thukuru ndirona jumper getaulala yani ndirona weke matirio kio rugari ngiri 3 na 5 3500 jumper umenye kirathi kiu ri kwina ciari mundu nginya gwa kuria gutire menya mwoka mwe thukuru yothe ni renda jumper no mutinda consider icunji kinene mo kia aciari aria matari no hoti na njugire haha twambe twitikire ati gukorwo utari mbia gukorwo utari no hoti wa kibeca nduri mahitia wikite thino it's true no ne horo sad na nikio ndiroria arugamiriri aria marugamirire education in the national government please do your job hakikishai list area twaheanire in the task force ya kuga uniform ni ki because we went even a step further to describe uniform ni tondu wa abuse ukona mwana ni aretio ni kuri ginya metagio uniform cia Friday ate wena mena uniforms cia Friday mekira o wanangitu na gwethera andu aria ngibiacara mwana ucio ngikira nguo icio imwe ginya ne horo wina kia ha kaba tuthie haria kuria kundu gwitagwo Ndakainĩ hanini madam CC ngetha tuone no tukire ndo wakane wakirigwo no uyu chairman wa Royal Media Services mwitwa Dr. SK Macharia na mutumia wake gathoni wa Macharia makiamukira ageni amwe aria marathi na benda gwikinyia kuria kundu gwitagwo Ndakainĩ na nitugokiona no cio wagikinya uyu wagithi kwamukirwo ni utongoria wa nginya gukura media services rikana igogona imwe ro turakurehera na njira ya imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Ndakainĩ na thutha kainde gatari kuharana no ngwira giatiriri mundu gwitwo madam CC ajia kuga horo tondu ikwira ri uhoro cio wajia gukinya hau ri ni raithi no hanini wale kuthite no ngwenda kuga wi guku njiri atongoria atiriri tondu ndirona ni magicimaritie hindirona ingeni atongoria a Gikuyu njuga tiriri angikuru hatiri mutongoria wa Gikuyu wa Nairobi wiko ure nyambe njikie mugambo wakwa njuga tiriri guko ni mathia makariria horo wa kahua ni mathia makariria horo wa macani ni mathia makauga horo wa bei ya iria ni mathia makauga horo wa fertilizer mwanake we guko Nairobi ri utari mugunda ri
ndeto cia muikari wa Nairobi ri ona cirorwo cigicirerwo ri ciciragirwo iriku tondu bei ya iria ri ona mwari ati nigetha ukame ithuĩ ng'ombe tukamaga ithuĩ tutire kahua tutire macani ithuĩ wira witu ri ni biacara cia nirorwo na maundu manyu marorwo na maundu maitu marorwo. Asante, thank you muno, ndenda uge uhoro na andu ni makena muno ni undu wa gwitikira guka no akamwira urikitie rwata gucoka kuria no kuga ndiruga atiriri ni thank you muno ona ni undu wa Inoro ni undu wa gukorwo na forum ino ni kenaga muno ngiariria maundu maya nigetha muciari we handu agite hinya agie na hinya na amenye ona thi hau cukuru ni arie na mwarimu na arie na kwiyumiriria na kuga atiriri ndingihota kugura kina no kina no hote na kina no hote nyumiriria kana ngiririria nigetha thie njethe uria ingika no njuge atiriri ni nguka ni ndaigua horo wa Murema ndaigua horo wa Kasarani na ni nguthire getha hote kuona kana no ndeithie ciana igire ithatu tondu ciana icio nicio mwihoko witu wa rucio ni gwitikira ndagwita ringi tafadhali ugokaga I will come tondu kuringana nginya message ira ndona haha andu ngi makenio niwe ni njugaga atiriri ni ndingeta guguforcerera kuri andu ni makwamukira wega na makenio ni uria articulate issues tondu we need to be honest ni thitikanitie na honesty na ndirahoera Ngai ndirahoera acerere mundu fiu ni ndu wa ti mahitia make no kwaga mbeca Ngai amu provider mwana wake athie thukuru. Amen. My prayer of faith too. Tondu ni kuru na andu ni maraga ni atongoria marathi na mbere na gwikinya kuria mwena uria wa Ndakainĩ atongoria matiganite thutha kaire gatari kuraya tuko tugutwara ku na njira imwe kwa imwe nigetha tukorwo tukenjira igongona rikana ri igongona ria mushakara ni mushamanio wa atongoria matiganite aria maracemania kuria mwena wa Murang'a tukurete governor wa Machakos arikitie gukinya na atongoria no marathi na mbere na gukinya matiganite kuma kundu gwetha ituri cia guku bũrũri-nĩ na megucemania kuria mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Ndakainĩ na no urakiona atongoria matiganite ndekuriga ni Ruben Dolo ni mundu gwitwo kanini kega ni ndirathi ukinaga atongoria matiganite aria maragethi na mbere na gwikinya no cio niwe chairman wa Royal Media Services na mutumia yake gathoni wa Macharia nio manyitete atongoria acio ugeni aria tuko tukigwa na ungekirora njukwa-ini no gukiona kuri na aini matiganite ni Ben Githae na aini magitiganite aria mekorwo makikuhe muziki nigetha onayo kigwe ucanjamukite koguo tugikara tugigutwaraga na tugikara tugigutwaraga kahinda gatari kuraya nitugutwara ku nigetha na njira ya imwe kwa imwe onake no wakiona ni Peter Kenneth na mundu gwitwo Badi na Junet uria ni wa kuria ni wake makia ODM mena Peter Kenneth tuko tukumenyithia ahoro wa atongoria acio na aria marikirie gukinya nigetha kahinda gatari coho tukorwo tugigutwara kuona njira ya imwe kwa imwe atongoria matiganite kuma kundu gutiganite aya ni atongoria ni kuona nginya Baba Wino hau thutha ni ukuona wakiri Paul Mwangi ni ukumwona ni wakiri wa kiama kia ODM na makiria koretwo we mwori koretwo akihurira kana agitigirira ati ni kwagia kana akoretwo akendekithia kugia na uhoro cio wa BBI na ndeciria kaida gatari coho ni gugutwara nigetha tuigwe mundu gwitwo tumwitaga mpendwa Ben Githae ni atie gukorwo akira andu andu mamwitaga mpendwa aria makuruhanaga nake makiria kuria wini-ini mubuge wa kwamurwo wa guku Nairobi gwitwo Maina Kamanda ni atongoria matiganite mari ku mwena ucio wa Ndakainĩ na ndirona manyitĩtwo ugeni ni chairman wa Royal Media Services no nyitĩte atongoria acio othe ugeni tuko tugithikiria nginya netia marenda gutwira ithuĩ wira itu ni guthikiriria na gukumenyithia uria kurathi na mbere na matua mothe makoragwo mari mawe mwiroreri witu na muthikiriria witu wa Inoro TV nyabe gucokeria ngatho ringi mundu gwitwo CC Janet muthoni wa uko ni ndwa gutikira guka na makiria guka ugetikira gutwira ma iria ikuo nigetha tukimenya ni atia kuragithira mbere na makiria horo cio wa githomo na otoguo waigate ni gukorwo haria thukuru-inĩ ya Murema thaa 8 nigetha mundu tocio mburu na acerire ngimena mundu raigua hinyirikite ndagetigire kwiyumiria nigetha oke nigetha mukiaranirie thengio muno na ritaringi no ngwita asante sana ni mwirori wa Inoro TV ndenda gutwara imwe komwe nginya kuria muno ria wa Ndakainĩ nigetha tuigwenete kurathie na mbere no ndirio haha ndiri kundu thiete nigetha tuikare tuikaraga ni atia kurathie na mbere tukiomba tu Sami Rungu atakuwa anatuanzisha na praise and worship ya Kiswahili. Baadaye kidogo tutapata Kasolo ataingia kutoka Ukambani. Pia tutapata Otislo kutoka Kisii. Hao wasanii ninataja wote ni wa gospel. Na pia tutakuwa na mmoja kutoka Mount Kenya region ambaye tunamuita Regina Mudhoga.
ataingia, na pia from coast tutakuwa na Susan Mkabwa naye ataingia. Okay. Baadaye kidogo tutapata Susan Awiyu from Nyanza. Baadaye kidogo tutapata Sagero from Kisii. Tutapata Maima from Ukambani. Tutapata Sisia from Western. Tutapata Musa Jakadala kutoka Nyanza. Baadaye kidogo Wewe nĩ nginya rĩu gĩtĩkĩra kũnyenda. Niĩ ndĩramaka. Na niĩ ndĩraigua ndĩ mũmaku.